Gĩbaũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkũnyitaga ũgeni kũrĩ ĩmwe wa ceceni cia gũthambĩria andũ ngari mũciĩ wa Diani, kaunti ya Kwale. Ũgũcemania na Hassan Zengo na mũruna we Kenneth Omondi me mĩhang'o-inĩ ya gũthambia ngari cia customers ao. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ aya erĩ matirĩ ũhoti wa kũigua kana kwaria. Makoretwo makĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano rĩu. Kwa sababu the reason as to why ina work with the deaf ni ili to empower one another, because most of us pia we are jobless. Okay, imagine tuna apply for jobs lakini hatupati. So ũritũ wa customers aingĩ arĩa matoĩ rũthiomi rwa ciĩko nĩ ũkoragwo arĩ kĩremithia harĩ biacara-inĩ yao. No ona kũrĩ ũguo, o mekĩraga kĩo nĩguo mone ũmatho wa kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao. Kwa mara nyingi huwa tu tuna ni ishara tu simple kwa sababu ni ya kazi, lakini wakati mwingine kama mambo ni complicated tunahitaji interpreter. Wateja wageni, sasa mgeni kama yule akija ameleta gari anataka aoshewe, sasa huyu hakuna vile anaweza ongea na huyu customer wake, sasa unless mpaka mimi nikuweko. Kusema kweli, hii kazi haijakuwa that stable, lakini ni kungangana tu na kutry kubudget, kujikimu kimaisha, because I have a family to feed. Haha mara aruta wĩra na mashini ngũrũ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na maguta ma betũrũ na ndithũrũ iria mashini ciao citũmĩraga kũhũra maĩ. Matangi ma maĩ marĩa mahũthĩraga kũiga maĩ kwa ũingĩ nĩ mairwo, na rĩu marahũthĩra mĩtũngi na ndoo kũigĩra maĩ. Na vile unajua hii kazi lazima tutumie maji, na hiyo maji tunahifadhi kwa tank, na hiyo tank ilibiwa. So imekuwa tatizo kubwa sana kwangu. So hiyo imepoteza matumaini kwa the deaf, kwa sababu watu wanaona pia ni kama thamani yetu iko chini sana, we as the deaf. Na pia mashini pia niko nayo nimeitumia kwa miaka mitano, imezeeka ya inatumia more expense kui repair. Ado area mari na mawathe marenda kuhotithio gukinyaniria iroto ciao cia miaramano handu ha gutura mari teruhi niguo mateithio. Kama serikali ama well-wishers wanaweza wasaidia wapate mashini ya kutumia stima, alafu hapo wadai wapate backup ya stima. Na pia we as the deaf we've been having a self-help group yenye tuna contribute, we give contributions zenye zinasaidia with our small businesses. Gĩbaũ gĩkĩ nĩ kĩmwe wa indo iria igucagĩrĩria andũ arĩa methaga ũtungata wa gũthambĩrio ngari magĩkinyia haha na kwenda kũmenya nĩ atĩa ũrĩa andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua mehang'agia na wĩra wa gũthambia ngari. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ Diani kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.